Andũ aingĩ rĩ no makorwo mathĩna ona marĩa maragerera. They don't even need deliverance from the church. Yes. Marabatara tu o gwĩka ũndũ tu ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Yes. Marabatara gũcoka mũciĩ. Yes. Kĩrathimo gitu gĩtamũkwo. Bas. Ũngĩona ndũrũme ĩgĩcoka thutha rĩ ndũkameterere yagĩra nditi. Uma. Na tonda gwata ndũrũme. Tũtiracagia na thenge. Tũciĩtagwo mbũri ĩno nĩ ng'ondu. Rĩu ngwĩciria audio katũbabanuĩra hĩndĩ ĩyo difference ya thenge ti igongona ũngĩona ũgĩtio thenge rĩ nĩ ndoco kana fine aga mũthere atherũkie thubu anyue na kaingĩ ĩtagio thenge na kabuti nĩgetha ũhumbĩre njaga ĩrĩa mwaũrĩte rĩu koguo menye mwaũrĩte biũ ona ndegwa ũngĩona ũgĩtio ndegwa tunga sana he andũ atathiĩte wega mbũri nĩyo ya igongona ũraria ta itherũ na he my cousin wathire kũracia agĩtio mbũri agĩtio no thenge ndegwa na rĩu rĩ ena ũrimũ mũingĩ mũno tondũ nĩ augaga we nĩ mũhonoku ndangĩtwara indo ta icio ndegwa yagwetwo nĩ gĩũkaga into your mind? I don't know. Oh, ndegwa ndegwas Nĩ ũgatura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana eke ciumenene no ndegwa nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ona ũgĩtwo ndegwa ũngĩaga gwĩtherithia roho ũcio no ũgũtonye ti mwega rĩu harĩ ũndũ rĩu thĩna wa andũ angĩ rĩ nĩ kwĩhithanĩra hide and seek na nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa ona mahonoka rĩ maugaga nĩ marenda to kũrĩ andũ angĩ ahonoku metua matirenda no nĩ marenda rĩu ũcio ndume ĩyo nĩ njũru mũno kĩndũ ũngĩgathiĩ kũgũrana ukore mũcokia wa ngatho etagwo Obadia ũrĩa ũramũnyita ũgeni nĩ Debora mũheani wa kiugo nĩ Nuhu ndũgeciria wĩ kwa Ngai ciona thĩna mũnene mũno irio nĩ kaindi kaindi ũkaũtwara irio menya mũciĩ ũcio wĩna mbara wĩna nginya ngoma mũciĩ ũcio ngwĩciria Mũtungatĩri Foundation ĩno twarĩra mũthenya wa ũmũthĩ it's a big topic na nĩ tũkwenda kũmĩaria na rĩrĩ mũirĩtu ndathiaga kũracĩrio ena ihu nyeterere ũguo kũrĩ maũndũ mangĩkĩka aracĩrio na ihu ndũngĩruta igongona wĩna ihu ndũngĩthiĩ kũracia kwanyu kwĩna gĩkuũ twarĩkana nĩ igongona ndũngĩthiĩ kũracia kwanyu wĩitĩte thakame wĩna kĩhĩ kĩraruire magakarua akahona o ta ũrĩa kĩhĩ kĩu rĩrĩa kĩarua tondũ nĩ wahoete rũtha mũtingĩrĩa mananathi ma Thĩka na ndũkanjũrie magĩthiĩ maragakũrĩo nĩkĩ ma Thĩka matirĩagwo kũrĩa mananathi ma Thĩka Mwaikĩria mwana ũcio ndirũ Bwana Yesu asifiwe sana ucia ĩri tondũ kũrĩ nĩ kũrĩ andũ meyumagĩria maigua nĩ kũragũranwo na mwana ti wao ona matirĩ itemi manatema moka na language ĩho ya kuga mwana nĩ wa mũhĩrĩga twaciarire nawe atĩ tondũ ndikũhete atĩ rĩu atĩ mũthuri arutagwo atwarwo nja na gwĩkinyĩra kwĩho mambe maneo you have the authority over your child ndeto ingĩ ciĩruo tau he mũtumia wĩrĩga kũhe rũgano sister yake ĩhikĩtio nĩ father kamahikanagia ndũĩ rĩu ndakwĩra father na ũtige kũria ciũria nyingĩ mahikanagia rĩu father rĩ nĩ magĩtwara rũracio rĩ rĩu ndangĩkorwo ho egũtũma mũrũ wa nyina mbũri iria twarire rĩ no gũkua ciakuire rĩu magĩtukanĩrwo rĩu ihiko ingĩ ta ici cihana tarĩ ũcaitani ti njega Igwa rĩu ndangĩapia ndũĩ wĩtĩkio ndũgĩtĩkĩrĩtie ahikanie rĩu koguo mekaga maũndũ ma chini ya maji no nginya marĩgũrana rĩu father ndathire no nĩ aneana indo itwarwo no nginya andũ mamenyage wĩ mũtumia wa mbũri kana wĩ thuria rĩu rĩ mũndũ thogora ũrĩa kwĩhe nĩguo agũragwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũngĩtua thuria kemandĩko thuria ndĩracagĩrio thuria ndĩheagwo ũgai thuria ĩheagwo iheo thuria nĩ iria ciĩtagwo concubine nĩcio icio nĩ concubine gĩkũyũ nĩ thuria Genesis 25:4 ĩrauga Abrahamu akĩnengere ũgai kũrĩ mũriũ
na agacoka akĩeherania mũriũ na ciana cia thuria gũtikanagĩe mbara. Nduonaga andũ moka mĩhĩndĩ ya mathiko na mĩwani hanangi ya kĩoro mũndũ wa thiko mena cia mũndũ nĩekwenda rĩrĩ kwĩheranĩria marĩra mũno nĩo makuĩrĩirwo nĩ iheo acio. Rĩu haha tũraria ũhoro wa mũtumia arĩkia kona atuĩka mũtumia na nĩ mwaciara nake ũkamũheithia gĩtĩo kwao, na mũtumia ũcio nĩ aiguaga the sense of belonging. She feels she is owned and she is valued and loved. Na nĩ ũru wĩ mũtumia mũgĩ, tweherie tu ngatha mũtumia wothe mũgĩ gũtũra onagaga mũrũme guo agakũgũre ti wendo ndacĩirie rũracio rũtirandũragwo. Mũndũ okĩragio nĩ make to niho ndakwĩrĩte gĩikio gĩkĩ gĩikagia gĩkĩngĩ nĩ ũkona nduma kwĩ mũthenya, koguo nĩ wega kwĩrandũra na gwĩka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweke. Rĩu Bibilia nĩ ĩrĩ example ya andũ managũrana manaracia tanoka kĩũria-inĩ gĩaku. Nĩ ũkuona mũndũ ta Daudi nĩgetha aracĩrie mũka wĩtagwo Michelle mwarĩ wa Saũlũ etirio ikonde cia ihĩ 100 cia Filisti. Rĩu tarĩu ũngĩtio gĩkonde ũngĩruta kũ gĩa kĩhĩ ũngĩruta kũ nĩ ũkoragane. Rĩu roho ũrĩa warĩ na Saũlũ wĩna aciari amwe ũretia mũrũguo ũcio wagũra mwarĩ guo kĩndũ atangĩona na kĩndũ we ũtekũhũthĩra ogetha tu mũndũ ũcio akoragane. Koguo ti wĩingĩ wa mbia kũracia ũracĩtie kori na ũracĩtie mbũri othe nĩ maracĩtie to cikagio kiugo. Ona he mũthuri njĩrĩga kuona wathire kũracia ngũkũ na tũcui kiugo ũguo noguo angĩhota. Rĩu kweherera kĩũndũ kĩrĩa gĩa commercializing rũracio tondũ andũ aingĩ meciragia rĩu nĩ hĩndĩ keruha. Ũiguage angĩ makĩhĩta kũ makiugaga ĩno nĩ njohi. Wa mbere ndingĩenda kwarĩrĩrio roho wa njohi, ona tũkĩaria ũhoro wa mĩtaratara onoko njohi nĩ ĩho. Kwĩ njohi yetagwo njohi ya njũrio. Rĩu ithuĩ tũtikwaria ndeto icio tũrĩ andũ a Ngai to njohi nĩ nyuagwo nĩ andũ arĩa marakua, nyuagwo nĩ mĩkũnũi mariganwo nĩ mathĩna mao na ndĩngĩrathimana. Rĩu andũ bamĩrĩ iria irathimana na njohi kĩu nĩ kĩoho tũtikũgera raini ĩyo. Rĩu rĩ manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ no nginya twĩke maũndũ ta andũ a Ngai na twĩke maũndũ mekũgocithia Ngai. Kĩrĩa gĩothe gĩtangĩgocithia Ngai tũtigane nakĩo. Mwana ndangiuma mbia, mwana ndangiuma mbũri. Okay? He kiugo ũnjĩrie tũkĩambĩrĩria wauga atĩrĩrĩ na ndakĩiguĩte waria ũhoro wa topic-inĩ ĩyo ĩngĩ atĩ mũndũ agũragwo ũrĩa nyina agũrirwo. Tiguo rĩu kũngĩkorwo nyina nĩ agũrirwo na njohi rĩ kana nĩ kũrĩ njohi yahũthĩkire kana yatwarirwo rĩ na rĩu haha nĩ tuoka nĩ twahonoka na mũndũ agũragwo ũrĩa nyina agũrirwo rĩ hau egũthiĩ atĩa tondũ hau nĩ hegũcenjia tondũ tarĩu tũngĩtũra ndũngĩbuata atĩ to mamu wanyu nĩ aruĩte na we ũrue ndũĩ na thirĩ. He maũndũ tũgũtigana noho ndakũbundithirie ũhoro wa mĩtugo na ũhoro wa mĩkĩre ya maũndũ. Rĩu twĩkaga maũndũ maitũ na ũndũire, twĩkaga maũndũ maitũ na ũtheri. Kĩrĩa gĩothe gĩtangĩkorwo gĩ kĩa Ngai rĩ tũtiagĩrĩirwo kũhũthĩra. Tondũ tarĩu rũracio nĩ kũrĩ ona indo ciĩtagwo maha. Maha rĩ na Kĩibrania nĩ moha. Ici nĩ indo cia ũtana cia Uthoni. Maha rĩu icio nĩ indo ingĩ icokaga gũka after rĩu twakĩgũra no tũgũciaria ũhoro wacio. No nĩ kũrĩ indo ũngĩkora ciretwo maha icio cia kũgũrana indo itangĩhũthĩka. Tarĩu ũngĩũka ũnjĩtie kĩbuti kĩa ngũ ũratwara kũngũ na wĩikara taũni. You use your common sense. Njĩtia meko kana gas cooker ĩrũgamĩrĩre. Nĩ wanjĩra atĩ gũkũ gwakwa no nginya ũnge na kĩongoro ngũruta kũ irigũ na gwitũ marigũ tũtihandaga no tũhandire ihĩndĩ. Maũndũ mamwe use your bogosity, use your common sense. Ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkĩgũra Mũrang'a. Rĩu aca maũndũ mamwe ti mega. Gwĩ kũndũ na hau Mũrang'a wa gweta maragwa nĩ gwĩtagwo maragwa tondũ nĩ kwa andũ magwaga maragwa. Nĩ oretwo nĩ rĩrĩ agũi. Rĩu kũu ũtaracĩtie bunda rĩ ndũĩ bunda mũtumia araikuĩtwo na bunda ona ya andũ wĩra ũrĩa araruta. You know that is slavery. Na nĩ kũrongoria rongoria ĩyo rĩu mwana wahikia mũndũ agatuĩka bunda egũtũre ngombo ya nginya mũthuri. Rĩu ĩkorwo kũngĩ twathiĩte na gũkũ Ngacura tũretio nyau rĩu karigwo nĩwe ararĩaga mbĩa. Rĩu maũndũ maya mena rongoria na mũtumia. Yes. Tondũ nĩ ararĩaga mbĩa we kana nĩ kũciũraga. To them they think is a joke. No ĩna nongorio fulani. Nona
ni koguo ri tukanyau harage nginya muthuri kuria thie tutieka maundu macio te tondu mekagwo and you know turekanire Saitani doi drama. Saitani oyo no ko ni contract ureka oyo ni real. Koguo githaka drama wiki ubani waga mundu guku disconnect na maroho macio ma ubani no kanyitwo nemo to Saitani ndekaga drama oyo uri ureka ni real doi ithako niki oria ngai oyo serious ni tugaga itheru ni me na ke Saitani ni oyo uguo ni mehia kenaga muno andu a ngai magithaka itheru koguo wamena ng'ombe na kamuko weka atia tigana nako na tutinge debate thiini wa forum ino uhoro wa njohi ni njuru na mundu wothe wina meciria ma njohi ati gutire kindu kingi arona no augaga iritu ni njohi mundu ucio ni mutumwa wa Saitani na ndigwitigira ngiuga uguo yuragite andu aingi muno na gutire mundu wana rathimwo ona aria mendagia njohi ni arume twehere hau. I rest my case. Koguo ni ndikwenda tutware ugurani na uguo ona gutuika tugaga mirongo ni amwe ne muiritu ici ingi cietagio ici ingi riu ri ingiona taru ndiona ni kuri athuri mokiragio ngigathie kundu wirwo athuri ni megukirio kititi ati moyagwo na guoko guo riu muyo tole ni mukirai ni wega gutarikiria andu othie kuranja ndugeciria ati no icio tondu Uthoni okaga nginya ihi okaga ona igwe ihi tithiaga Uthoni ni ciukaga nginya magui mako ni mokaga na mutumia we kaguru ke muhu nio kwanza moka me haria gate-ini maugage icoke thutha ikihuraga honi na nio mahingire gate nio na ciuka ingi mahinga gate koguo tiri kwaguranwo koguo no drama na gicanja marenda gukosi nigetha guthukane. But we must be wise. Tutigetire ire tu itotho. Kwasa the material day ogurani ya ruracio. Tondu ruracio turuga ni gutuma ndugu. Muire tu cio mwanake akainuka ngoro yake igenu. Now ndagwe tondu very profound. Ati ndungi kaharambe mbeca cia kugurana. Mucie wothe andu mageraga gacira kau. Ati we ni gwitia wetia bia WhatsApp in group. Tondu uracogia thina. Hatire kirathimo na ndirathie na ciugo ciaku undu uri utariheire thogora nduri value yaku niguo mwanake uracitie 5,000 na ni ciake guthithinira he kirathimo ki iguru muno gukira mwanake urethunura na 500,000 cia kuheo ni andu hau hatire kirathimo na kiu kihiko nikio gicoka kugwa. And the other thing wathie gucuria moyo waku muti iguru tondu ku wathie gwathoni na mbeca icio ti ciaku megukuhe kigerero riria riothe magabatara tondu hitagwo ni mundu na muthoniwe makabatara uteithio wage kumateithia ndui ndugacoka ngurubu-ini witi uteithio makona ni kurega urarega ona gutuika ndwagirirwo gukombera thoni yaku muthoni waku angikuhurira thimu akwire umukombere 50,000 umenye wi muneane ni mukaguo kiria wagirirwo ni gwika ndukarege gwitikira mwito lakini uhege atakahikogi caria thuri 3 kana 4 na wite Bishop Shammar uthie no tumane 4,000 cia kuruga uge wina ageni magoka ndukakombanire Uthoni-ini anjiriria ruracio mere ni ciandikwo hau itikana tuike kora nago umohigirire icio ni ugetia thoni yaku mugetaniria ku ona matingikunde ona kugura mugunda Uthoni-ini akiremehia Uthoni ndukomagwo riu andu aingi ni meikitie box ati uretirwo kamugunda ni muthoni waku kamugunda kabakagurwo ni mera kabakagurwo ni mururiri ndugathie kugura indo ki Uthoni-ini wathaka ugacokera rugano rwa Jakubu na andu aingi mohetwo kiroho kiti Uthoni Ndugayagwo kuri anake marathie tondu waracia kuo kendwo muno ni tondu wina kanyamu tondu andu acio wathie kurio ni agwa hari kiu ni gikuyu kingi ndakuhe mugwa hari arakenerera mundu ucio tondu arutete kanyamu ukonaga kiti tondu we nduguritwo your sister ni aracitia na ni ura wi thutha ati ni wore kirirwo muno niguo ma ukona nginya muthuri wake mungikinya kuu mucie ni woraheo kamugate kahakitwo kithiagi no we ukaheo uguo no kerwo ni gathira kunyararu gathiagi ni kuri urati ini agacoka akahenio akerwo guku no akatigirwo mugundu ungikaga Uthoni uheo na gwi ciana no wari akiagararu no cio ni wonje automatic ritwa kiagararu thutirariurira kiagararu the judgment of kiagararu ndio kiagararu ni wonje you understand that kiria gitari giaku tigana naki gutire nyumba ya maringa meri
ndũngĩheo mũgũnda ũrĩme na ũcoke ũrĩme mũgũnda ũcio ũngĩ. Mandaku. Mũgũnda ũyũ ũrĩmĩte ũkagĩa ciana, ũyũ naguo ũrenda ũkarĩme ũhande mbembe. Kawĩ mũgũrũki. Kwene Uthoni. Ũtwarage ciana cia kũrĩa ũrere. Ona we mũirĩtu kũu ũhikĩtio ndũrĩ na mũtwe mwega. Wĩ thimbũ. Ũrathiĩ gũcirithia your brother na mũthoni waku. I mean na mũrũme guo. Mũrĩ atunyani na mũrĩ aici. Na the best counsel I can offer free of charge nĩ atĩ mũndũ wothe ũrathiĩ gũtunyana ũthoni-inĩ agĩrĩirwo kũhũrwo mbara na mũndũ ahũrwo mĩcamio 100 according to the Bible. Agĩa hakiri. Bara hũrwo bara iboko 100 to wĩ mũkĩgu wĩ thimbo ya biũ. Ũthoni-inĩ tarĩu ũngorage gwakwa kĩti ngwĩre ndĩraga ũthoni. Ndũkona ndĩ mũkĩgu. Ũngĩkaigua athoni aku mena indo megũkũhe nĩ ciarĩte ciana ciaku ũthoni cia ndĩ mũkagwo nĩ andĩkwo. Ura feel insecure ati mutumia waku akiandikwo indo kwoto no akigae katiba ni reta tari we mutumia njui mahikanitie na muthuri no mutumia niwe wina uhoti kogwo muthuri uyu mahikanitie nake ri agoka makahekia ni aciari a muiritu kogwo mwanake na magaka nyumba no riu mwanake ri agoka guikaraga ku na ni mutumia wake na nimekite nginya uhiki ugituria mwanake ucio na ti korumana ri ena uthimbo fulani ena uthimbo na ni kioho Uthoni ndũikaragwo no gũkagĩa kathĩna na kawaida ri and this is a real story pastor ũmwe amahunjagia ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ egwĩtwo nĩ mũka twake mamia kaburoti no twake maikara arĩa aga hinya na megutha ri gwatuĩka bengi nĩ ĩrĩa mera mehere hau marenda gwaka nĩ nyina wa mũirĩtu mabanga na mũirĩtu to matirĩ wĩra na mwanake ũyũ nĩ gũka gĩtaraire ĩkũnyita onawe mũirĩtu kũu ũhikĩte ũraga gũtĩa mũrũ wa nyũkwa mũndũ nĩ ingatagwo one mũkũrũ watiga wa gũthithia mũrango tondũ ũrona mũrũ wa nyũkwa nĩ ndubi ũngĩingatwo ũngĩthiĩ gũikara kũ ndũmahe gĩtĩo ona them all right rĩu rĩ am I becoming very harsh? No, not really. You are talking a lot of sense. Tondu ma nimo maundu maria marite andu. Marari andu. Ni murorere uranduruka anduruka. Ni tondu wa riri. Ni kuona taru mbica ta icio, rimwe tugakorwo ringi atumia ithuĩ twina mbia. Ringi ni mwathani atuteithĩtie tugathi tukafanikiirwo guo. Wona muthuri ri ukamwira tondu nie we muthuri arahota gukorwo ati ena kanyumba tu ringi ka 1 bedroom. Nona ukamwira nie tondu no hota guikara 2 bedroom kana ni njakĩte oka nake agoka. Kate nĩ ũru wĩ mũndũrũme gũtha karata hakuhĩ na kĩoro kũngĩtuĩka nĩ warĩo gũikio kĩoro kana ũhakwo mo rĩu koguo gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa ũrenda you can never be safe rĩu gũthiĩ gwĩka mĩtugo ta ĩyo nĩ karata ũrothĩra hakuhĩ na kĩ na kĩoro na maica matiendaga karata na andũ mendũgũ matiendaga karata matiũthaga karata na angĩkorwo wĩ ũrathikĩrĩria ũikarĩte kwa mũkagwo na ti gũkũruma rĩu wĩna megutha rĩu wĩna hinya thiĩ biũ gĩa gwaku kaba karũrĩmĩ na nĩ gwaku kana kabona buroti kũndũ ũngĩhota gwathana na nĩwe rĩu ũngĩathana atĩa na ũraikara kwa mũkagwo the demons that will hunt you they have legal ground kũu ti gwaku nyũmba ũtarĩ hagatigana nayo andũ nĩkĩ makĩgaga ũguo ona mũtumia no kagetha ithano na ndũngĩmũũria tabarĩra ĩno Ngai atũheire tũtikũrĩmĩra ũremi we must tell people the truth onokorwo nĩ megũtũmena this is the truth na megũtũra ĩma tũrĩkanĩire ma na kĩhoto nĩ indo igĩrĩ itiganĩte ta thĩ na igũrũ merũgamaga baitio tũgũtũra tũragia ma tũmenwo nĩ kwaria ma na ithuĩ tũkona muoyo na nĩtũkũhatũra andũ aingĩ haha rĩu rĩ mũirĩtu mũthenya ũrĩa arathiĩ kũracerio rĩ gathabarĩ kau tondũ thabarĩ yanjagia na ikinya rĩmwe thabarĩ ndaĩ tiguo nĩ tũ-avoid ũhoro ũcio wa publicity tondũ ona andũ arĩa angĩ ũragua magũtware amwe ti a wendi mwega amwe mena ũthata nĩ njĩtagwo kũndũ DMC magongona-inĩ na rĩmwe nĩ nyonaga maũndũ very interesting mũndũ nĩ ekũneo bahasha akoya bahasha agaikia bahasha yangĩ thĩinĩ rĩu ti thako na nĩ mũndũ mũgima weka ũguo na ti kĩhĩ ũguo ti ũhĩa naguo he ũndũ arongoria akoya bahasha angĩ agekĩra thĩinĩ akoya bahasha agekĩra kanoti gakũrũ biũ kanoti ũtangĩhũthĩra ka 50 ukĩrĩ mekĩraga rĩu rĩrĩa eka ũguo rĩu ti therũ he nongorio hau
kĩhiko kĩu nĩ gĩathira menya nũ ũragũtwara kwanza igongona rĩa Uthoni nĩ wathiĩ tondũ nĩ wona mũndũ ũcio nĩ mũthuri ena mĩaka mĩingĩ no nĩ thata ya ũhoro wa ma nĩ thenge ya kũu kwanyu atĩ nĩ wona thiĩ gũkwarĩrĩria Uthoni mũkiumania na hau nĩ ũtharia wa handũ nĩ wagĩra mũndũ tondũ atĩ nĩ wona nĩ aheanaga kĩrĩra no mũndũ ũcio mũheani wa kĩrĩra kĩu aikara ta ngoma ndarĩ mũka nĩ ũkũna ũrũ ona ti ũthenge naguo nginya ũhitie naguo nĩ ndakwĩrire kĩti hiti ũguo he mũndũ nderitwo o tũmaũndũ-inĩ ta tũtũ ũraria ũhoro watu nĩ ndũĩ mũthuri wakwa nĩ erĩga gũkua o tũmaũndũ-inĩ rĩu ta tũtũ ũngĩenda kũmenya tũmaũndũ tũigana ũna ngĩrwo thiĩ ũkore mũndũ fulani agũtarĩria ni mareke ngwĩre rĩrĩa ndathire gũkora mũndũ ũcio ndikũjaji no ona ũrĩa ikaire ndahana ũkĩrĩra kĩu arenda kuga nĩ ta mũndũ mũgo nĩ ta mũgũrũki ona ndeto iria araria nĩ cio ngũrũki angĩona niĩ ndikwenda kuongerera ũgũrũki igũrũ rĩa maũndũ marĩa ndĩna waririe biũkĩte rĩu warora mũndũ ũcio amba nginya gũkũrĩhia na ndoĩ nginya nĩkĩ ũreka tugaga akwĩra tũma WhatsApp tũma mbica yaku WhatsApp-inĩ nyambe nguone nĩ ngũmenya we wĩ na nĩ ngũmenya ndeto ciaku nĩ ngũmenya kĩrĩra gĩaku gĩa thĩinĩ biũ kĩa nginya marĩtwa marĩa tuĩtwo koguo ũndũmĩre na ũcoke ũndũmĩre anga ngiri cigana kawathiĩte kwĩ Herode we no hoe kĩrĩra kwĩ Herode wĩre Herode ndĩna kana gaka ndoka gũkũragia kanyuaga ũcũrũ ũrĩkũ mũkũragwo inyuĩ rĩ of the other thing no hoe thabibu gwĩ kayaba ũrĩa ũgagatĩrwo mwakire ũhoyagwo kũrĩ so maũndũ macio mekuo maya marĩrĩ maya ũratwĩra tondũ andũ rĩu ũhoro ũtĩkũikia ũguo rĩ na tũkĩhe andũ nĩ wega kũgũrana rĩ aingĩ rĩu megwĩciria megũthiĩ kũhoya kĩrĩa kũrĩ andũ arĩ exactly no ũrĩa ũrahoya be very careful when a naked man offer you clothes mũndũ wĩnũ ia gĩkũhe nguo wĩciria aregete gwĩkĩra nĩkĩ ũcio tondũ wĩnũ inaenda ararega gwĩkĩra nĩkĩ you know it's bad ona wĩ mũhunjia kũhunjĩria andũ ũhoro wa mũciĩ mwega rĩu atĩ rĩu igwege Bishop Shammar auga ndamũthaitha mwendage atumia anyu na wendarĩ nĩ saitani ya biũ ũraheana ũhoro ũrĩkũ you know you should even be ashamed na nĩkĩo hoyaga njuci ningĩnyihia ona mũtumia angĩhĩtĩria ĩmwe ndĩmwĩraga core ndakahĩtie tondũ no anine kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndienyihagia nĩ tondũ ndĩ mũhũthũ nĩ njũĩ tũmaũndũ tũingĩ no rĩu rĩ I know I have something that I'm protecting I'm protecting what the ministry koguo rĩ ũgũrani nĩ kĩndũ kĩbata mũno mbere ya Ngai na nĩ Ngai nĩ akenaga no ti kũgũrana gĩ Saũlũ atĩ nĩ weti ikonde cia ihĩwe ũragũrana ũkorwo kuo andũ nĩ matige ciana ici ciguĩre tha ona ũkorwo mũirĩtu agũragwo kũringana na nyina agũrirwo Uthoni ndũthiraga mũracio ũmwe ũtatĩra alright rĩu njugĩte ũguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩambagĩrĩra nĩ kũmenya mũciĩ na gũtimenyaga ona maitho nĩ mahĩtia manene mũno muoyage ngari mũkoya andũ mũgekĩra Nissan we wĩ mwanake kũrĩa ũgũranĩte ũrathiĩ ũkĩũragia njĩra ndũĩ na ũrori ihĩ ciaku ndũĩ no anyita toria atĩrĩrĩ kwanja ũramũkageni nĩkũ kwa mũthuri erĩte ũramũkageni rĩu rĩ nĩ kũrĩ kũmenya mũciĩ na nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ introduction na nĩyo athũngũ matiracagia ũhĩndĩ ndũracagia nĩguo ũracagĩrio ĩni ta rĩu ningĩ rĩ mũndũ ũcio tondũ rĩu nĩguo kũrĩ nĩwe ũngĩgũrĩtwo ona ũhoro wa kũrua twĩkĩrĩire gĩkũyũ rĩ namba nene in the whole world arĩa maruaga the ratio nĩ ĩrĩa amataruaga rĩu wonaga andũ mekĩrĩire kũrua tarĩ kuo gũgatwara andũ heaven na nĩ ũndũ nĩguo ũndũire wao ũcio ti ũndũire nĩ mĩtugo ndũkanariganwo ũndũire na mĩtugo nĩ mĩtugo ona hakĩrĩ mũthuri wa kuire atekĩtwo atĩ agĩkoma na haha nyamba rĩ arathuma gĩthiĩ kũgĩra mwĩrĩ ũrĩa kamũndũ gaka kaiga andũ moca kauga gũkũ no kĩmũnjaru nĩ ndĩrona gĩkuo witũ ti ũcio ĩno maheanire ngiri mũndũ ũcio arue ngemera nĩ mwahetia mũno mbeca icio kaba mũngĩane mũndũ ndaruaga mũkuo akuĩte rĩu hau nĩho ngũkaga
andu angiri ungiremwo ni gukorwo uthiete kuracia ri muiretu akue ri mitugo ya Gikuyu yari atiriri muiretu ucio agirirwo guthikwo kwao ndangithikwo kuu tondu gutigwo toroki iyo yari mitugo riu nigetha kugitira undu ucio ri muiretu mochari mbari ciao ni ithondekaga a parallel committee kiria megwitia handu ha kwamba guthika mwana mageka atia makaruta kindu mbeca iria ciarutwo macakaya mwana kana ni mukwire agatwara kuracia kiu ni kigongona gia gikuo kiambarario muci ucio na Kate nikio wonaga andu magithie kugurana kundu ngari ikagwa rui to muci ucio no wambararirie kigongona giake gia gikuo tondu ndungiruta igongona kwina gikuo twanathie kundu ukona muciari ucio ndari tha ahana Sauro wabi ona kaba Sauro wete gikonde cia ihi uyu aretia kindu mucii uracakaya ona thadari eozo karugame kanitha-ini erage andu ki ekirite nguo ya ndema ngui kwanza yakiri wehire ni ngui cia mabiriri ici ndai mana ta mandikitwo ni kanju no futhi uria menaguo ni muingi muno ni arogi biu maroga micii yao nguruwe ikarangaga na mayo na ndirathi uguo ti ati ndirathi undu itoya I know ruo ruria rwi thiini wa family ugakora mundu ucio atwarithirie family no ciana ni irenda guthika mamu wao but ciatwarithirio giconoko na ruo unnecessary ni turogi nguno ni mwiretu ndangithikwo to nginya tunengerwo kindu mwache na harika na ngoima na macoke meririthie magithika na andu acio ni biacara meka na mwana uriku akuite ndikumauga toria marerwo na wa muratha marothurwo ni tiri no ni athure tondu Ngai iguru ndakenaga ni mandiko marauga gukena ri ni aria momanagiriria blessed are those who mourn because they will be comforted yuga ni aria macakayaga we nduracakaya na mwana undu waku kari kiria wekete ati kari kumia wambite guciara ti kumia Keti utekere ngeria ciugo icio ni njitikiritio miaka okorwo ni guciara ukiigua ruo rwa runyu wagirirwo wiguire mwana ucio waku tha na tucukuru tutu tuiguire tha wamonia giconoko ati mwana onde guthikwo no ria mwana keri still I want to say mwanake uyu agikorwo ndahotire gukorwo athondekete njira gutiri no theri mutumia wake akihuruka etikirio amuthike ndageciria ni kora nago atari arahikania agirirwo ambe aracirie uyu wa mbere ucio naguo ni kihoto gutiagararagwo undu ungi very important muiretu uria munini ndangiagarara uria mukuru ati gutuike we ni wona mundu munduci wina mbia uyu mukuru na ndahikite ati wambe ukaracia na tondu tutingiigana na tamagego uyu mukuru ni ateithagiririo na ni aciari kana ona we ukahura njeki uyu mukuru ambe aneane ona okorwo ni mwate na harika njire hinguke nigetha hingurwo nawe wanjie gweka kuracia gugu ti macindano na ruthuro ruru rutige kuingira tondu ni kuri family ituraga cietaniriri ndakahika na ni atuite itwa ndakahika no ni ekwenda muture mutari mwaracia tondu wake ni wega tondu hindi iria wahingurira your sister njirari ona eno wahingura ciaku basically gitumi gia kuracia ni kuhingura njira na gwitia kirathimo kuri ciana ciaku na he kaundu tukugaga ka bata muno na tuginyuaga gacai gaka he kaundu tukwaragia na kaundu kau ni very powerful gagukorwo ati ndukahirithie mwana turenda kwaria miena yothe mwena woria wina mwana wanyu mera ndure na ni uru muno tondu atumia ni mari tumitugo twiho twakuranduraga ruracio kahuraga thimu ngania ukorari nigetha ugirwo kugirwo na kugirwo no menya icio ni ciora cia kugirwo ni kuonania nginya tha nduri urenda mwana ucio ri ugire mwana mundu ngira mundu serious ri haya andu aturerorera ri ti ukora agirwo horaria ukora refresher ukora ona angi thia so daring eguthie kwa mwari agaikara ku thiko ithatu na akauga ndatumwo ni ithe wa ng'ania njuke
Uigirire haha arera mwanake uigirire haha ni kwaga handabu ate kariboti riri ungikona ugitio ruracio ni nyina wa mutumia o matikuhete gitio ni gukunyarara itigo ona wi mwari ugetekira mami wanyu etie ruracio muthuri waku ni unyaranithetie muthuri waku rigu ciona ni umaraya wi iguru muno umuthi tutiriega ni tuthukire okira biu na ti wega kuba reality reke tukurure yes kironda giki nginya tugitigirire urakiona muiritu ni areherwo ruracio ni ikanga anengerwo kiria anengerwo ringi ni anengerwo ngiri 20 agacoka muiritu akawacoka agathia goka na ndereba ndu yana tuingi akaruta 30 ngutiri muiritu uguragwa maita maya ngai urari uguo na tari henya muira turendaga online pio yes mwanake atuire ruraya makendana na muiritu na akamuraciria 1.8 million yes no riu ri nginya mucemanio na guthi kuona kwa muiritu mathire mukawa ugwati munene muno na nyina wa muiritu no ni kuragicokire kuramenyekana atiriri ono ti nyina riri ni biashara nena arumeana he kamuthungu gegukaga kerwo na kamaguranaga ai korio matiguranaga no uri uramwira ni muiritu mendugu muthungu akiuga I want to see the biological father. I'm willing to pay the dowry, but I want to see the biological father. Kindu kiria ugika kiuru muno kwi muthungu ni kumuhenia. And this is something that need to be noted. Muiritu wothe urenda guthie maju kundu ta Britain, kundu na guku maju Europe, US, UK. Okoro ni ukwenda guikarania na muthuri waku angimenya no, I'm putting the other way around. Mwanake angihikia muthungu. Mwanake angihikia muthungu, that is. Muiritu uyu amenye muthuri wa muhikia matiri ndugu na nyina no akamutiga. Tondu metikitie na niguo kuri ungikorwo ungihota kuigua na mamu wanyu ona ni ukungia. Exactly. Na niguo guthiaga. Ayo turia menye mutire heshima na mamu wanyu. Ego utiga atakwirite. Kana kumuhenia. And mwanake ni agiuka kwi nyina wa muiritu akigwa no nginya aracie. You want me to pay dowry? Yes. I want a biological father. Mutumia acerithie mundu utonaga kathuri nigetha kahenio irathi kundu Uthoni wone mundu uri matire na biological father matire mundu uri uraria atimehia mundu uri uraria handu ha Uthoni nikeno thia kununu kamenya hena rugano wewetu atukurino tungi twetagwo tutacikacika kino thia kununu no uraria handu ha muiritu haira wa muiritu nikeno thia kununu uraria kagege fulani kagege Edu ni uruona we muthuri wina integrity guthie kwaragia handu ha ithe wa muiritu na ni ithe muoyo no mukeheria ithe bicaini in the picture we urugame hau wendagie muiritu kirumi kiu ona ene gigukuria mukamukira indo edu anyite uhoro uyu ate ithe ekambi no ni munyarare ni nyina ona nyina amusevete ngui. Oh God. Ni kuri atumia me matharau. Ona moi gutiri mundu rume mwega mundu rume ra mwega ni uri ukwite mbere yake kamerwo ni ngui. Oh God. That kind of contempt iguru muno. No ni urenda kwendia muiritu na kagege gaka kandika kagege gakomba ndagetawo kenuruthia hando Uthoni ngwenda kumwira na ndaranyitania riu ni uria kuchirwo na ni mamutungatiri wonaga nginya riri nginya tariu uhiki-ini ithe wa muiritu we hau no ni kwethirwo ngiaria on behalf of the father. Muiritu ni ndarera arera ndu na nginya gwake ikarite ogithemba ta kiu ni kigigi riu ucio ni mutino munene muno ko ithe biological okay kirathimo githini wa ureri koguo ni kuri ona ithe mureri ungiendia muiritu no agikorwo ithe eho na no akinyirike uthu ucio ni utiganwo naguo sheria ithe. Alright, na kwi bara oro tutingirikia na ruo gureciria to micie e bara waigua witu kamicie ni ndogo ni kwarituha we have a lot of single mothers actually thina munene kititi guthie kuracia people have money
thina ni process iyo tu ni werehaga thina ugathii ugakora nduma ati anga cucu wa cucu no nginya urio ngomi no nginya iurio haria hake iu maundu ta macio makinya mukaritwirwo Ure tareke gitikiria tu nguria kiuria giki on behalf of others tondu wauga atiriri ithe muoyo ni akinyirwo yes tari ure there are a lot of single mothers maciarire ciana na magicirera mari aiki magicithomithia mari aiki magicitwara cukuru na magika maundu mari mangi mothe mari aiki no riu ha ni hakinya ni muthuri ndari ya participate thiini wa ureri wa mwana uyu na muiritu ni akinyira kuhikania kana mwanake ni akinya kuhikania how do we go about that Ndumeri akoragwo hore uria muthuri angeigua muiritu wake ni agurwo ona angiaguthwa mukonyo ngoro yake ni kuinama wina kirathimo we nduri Korwo ndari part ya kurera mwana uyu that doesn't count anywhere. That doesn't count anywhere. Riu nikio njugaga rimwe kirumi ni very unfair gigitonya. Tariu ona he muiritu twiriga kwenda kwendia na areretwo ni showe na guka wao. Nyina ni very irresponsible. No showe arauga no okuraci na kenyina arauga no okuraci ni kamurebi. Nui ndatariria andu acio mambe meterere uti kundu kurathio. Tondu riu ukuraciria cucu wanyu mamu wanyu no guciarite akogeke ona he kirumi ukuraciria mamu wanyu cucu wanyu we hau nake akogeke riu no ona kabo gitigire riu gathungu gakariria kareheirwo kinuthia kununu hari ne gathuri gatona gari gathuri gakuga ni tanamba kuracia kiria mugutara ngwamba kugurira baba na ndimutware athondekwo maitho no nui ni gathuri gakubango mutumia makenja gukunya na kari ugu tukugaga ndarenda kamundu gaga gege ati gateithike tondu guceragio tuthuri tujaguti waigwa mundu agikwa ni muthungu riu arega uga kwamba kuthondeka muthuri maitho I cannot negotiate Russia and a bright with a bright man na no hoti atwarwo Italy one ndiria gatwarirwo atikirire na gutigathukane gaitwarwo Italy maitho makithondekwo gakenjia kuona mari mafiu kagwirire gathe gekumbura ni karona gekwa kumbura ngai riria gokire gathungu akiuga atiriri now my father ni arona itanamba kwirwo kiria ngurachia ndirenda komba kumugurira nyumba mutumia akiuga ti ogwo tiga yes not the one nyumba we no ria mundu ateaga kirathimo muiritu ucio nginya muthe ndari ahika oh god genuineness is very paramount muiritu athukiria mwari ndari kindu onire aratengeria thungura igire ciathi kwene gaka kamuthe agatuaga ni kinuthia kununuha konire na gakigwira tondu na kuona gwiki ni kugwira rindi oh god ndigane turaria riu andu ri ni mamenye ugithie kuracia ri ngai ya iguru na ni kuri maroho metagirira because Jesus augire the strong man utari uranyita njamba karau oh family ni the strong man na eguragia that strong man njamba yo karau eguragia hindi ya kwina igongona tarute yogurani ukona iundu ciaumira utari wamenya ni ciaku andu ni meke maundu utheri-ini na nikio tugithie kuracia ndugetikire kuracia blindly andikanirai amwe no ngitio umenye araciirio you have no document wale tukinyanitie no tutige gwika maundu kienyeji tondu ni igatuika koranago ugithio karacio kaneana ngiri tugicoka kuigwa giikaro kingi mugiikara nduri kindu wananeana na the Uthoni maraugo matari Uthoni they have perfected themselves in pathological lies yani maheni mena habo makimerera they have perfected that na matiri Uthoni ndari kindu wanarehe guku ciothe ni korana na nikio na rume ingiri gwiciria maregete nginya kugurana tondu maneka maundu mau ugiciria waingira family-ini ni ona mwakire gutaha akiri mikora ino inagirwo ni njage na tugaithie njagi
jaginire menyoke ikania ndoga ikikonia ne kamukora to ni kuhuria riu riri ureka maundu macio menye ne mwana waku urate na rikio twina iretu aingi umuthi matari muturire mwega tondu mahengecirwo ni amanyina na ngujire nikio mwandiki wa Thaburi 23:22 arauga thikagiriria thogu ria waguciarire na ndukananyarare nyukwa ona ategitarani. I think that's why. Yes. Tondu andu aingi twikitio ima we urathikiriria nyukwa rumena ruria naruo na baba wanyu ria waguciarire na niwe ukuite kirathimo ukamurumirira. Don't get involved yourself na thina waku na baba wanyu na mamu wanyu. Your biological father ena kirathimo na kirumi gia thoguo kihutagia kuma njohero ginya maguru kwanja na kina kia nyukwa kihutagia ngingo ginya mutwe troko kugwa ni kibaba. Those are the legal ground. Koguo andu aingi managurana ukonja andu aingi they are bedridden not because they wanted. Haha ne nguthia haha hegwitwo Keno ngahoera mutumia ucio ndamurora rugano rwake ri ni ndeto ciegie turu racio twarikia gwika maundu macio. She's now walking. Wow. Na andu ni matiga itheru tondu any judgment that is in any family mutendero wija nduri mithemere no uturi uthukumaga no thia maguru ta ngombe cia guthinjwo not because you cannot afford a vehicle no mbeca icio kuri andu magiraga tone igiragwo uria wakoma mbirira-ini na ndwamuraciri athiaga akidayaga agitagia ngio na uthirire ciugo utakwa ni athiaga ogeni mundu ndagekaga ta muti utari urathi ku guothe kuraihu na kuhoerwo na gwikwo atiari nducoke kwanyu omege kwanyu niki ni haha ndiriri ici ri ni haha tigitio nao ndeci ne turata ithura andu aingi na gwiciuria nyingi muno deep tutangihota gucokia no twende ona andu ara marerorera ri maturia ciuria nigetha ciuria mangienda tutako. Yes, no ni twarikanira mundu ndaguragwo maita maya muiritu agikorwo mundu wa mbere ni okiri akimuraciria na makiaga kuiguana tondu kihiko ti njera kit kungithuka na kiura ruga. It is biblical. Ungithii wonane na mundu ungi muigwe ni muguikarania gwathie kuracio o haria mwakinyetie ni wohekaga atia hathia na mbere no ni kuri andu angi makoragwo na design itari njega na ngumena ti njega ni muciarite na mundu ucio wacoka watuika ni gukuragwo Uthoni nduragagwo ni mundu wina ciana andu aria mararehe daimono icio to gwicieta daimono cia kuragwo Uthoni araguikiria ndiro. Mwanake umwe ekungora ni mwanake wina over 14 ahikitie muiritu akaracia 50 eragwo agire 50 ndamuririe atiriri ni ukuneo mbia kare rumu mwari mbeca icio ni ukuneo 50 mathaa maria watereirwo ni ukuneo igongona riria will they be able to compensate that kwa andu ni matigio buthi icio mbeca tigana na nacio ni igukuria tondu wina nginya ciana ni nginya cia giko ni gikora nengerwo wetha ona ciana icio ndunakua cina nyina tiga ku entertain maundu macio ni tariri wanerutira igongona ni wathi kwi muthinjiri ngai ciathie kwagwo iticokaga ni waneana. Alright, ngicoka no ngienda ucoke ati ni uraigua anga mundu ucio ndakuhoire wega ngago ni tagutha wothaga karata ndungigira ungiigua biu Uthoni ucio ni waremanwo naguo kiu watwarire na kwenda tondu kuraci mundu ndabocagwo ni kwiyendera na kirathimo githiini gwa kwenda koguo na muthuri uratindikwa kagure mukana ndehariirie no ena mbia ni atindikwo hatire kirathimo koguo no nginya undu uyu ume miena yeri aria matigakorwo na hiki makirandura tondu amwe ndui kuria metha guthii oni ukona mutumia arakomere thibitari ahoda akera mwari riu wa cukari ndirari hakuhi guthii ndiragia atiriri ruracio rwaku mari rungirio nu ni undu auga no ndarenda kuuga direct. Yes, wero ati rungirio nu to ni we urenda ko it is wrong kiria gigiaku no kururire kids ona andu manginyitana gitingirio ni mundu niguo. What belongs to you is yours. Yes. Ukoro kucio aciari menaguo wa roho wa Sauro ni matige ino nyito horocio mundu gwitwo Samson itonake ni aracirie ri thini wa ibuku ria atiriri bururi athire gwithunura kuri Athoni akimera kindu kimurio kindu kihinya ni oragete muruthi na guku arathie kugwatania ndai
Kindu kimurio. Na kimahenda iyo. Kimahenda iyo. No rio kumenya. Rio kumenya ngumuhe kanju. Na ngora 30 ndona ni wirugano ru. Na tondu muka ni amuhite ti ndarira ni muka wa mbere ni amuhite akamwira amerire athoni makimwira ni muruthi ni oke Samson akimera mwamenya to ni muhithitie mori yanyu gwakwa akirakara agitonywo ni roho wohi tondu hi ni roho athire gucina ngano ya Filisti Samson yeri na bila riu acina hati ohero horo acinari the best man niwe wainukire na muka atunyirwo muka one njamba karau ona aciaritwo ni muthuri ugwitwo Manoa gutangathitwo ni muraika na gwaku gutiatangathirwo we muthuri uyu guti mundu watangathire watangathitwo ni muraika katiba yake yari njore ati ndukananyue kindu ndukaneke undu riu ri atunyirwo muka mundu wanyitaga muruthi akoragwo uguo takori mundu woyaga ikambucu ria ndigiri akoraga rume ngiri imwe atunyirwo muka akirakara agicinanga na inyu mutikuria tauga mutikuria ndurona mundu rume atunyitwo muka kwanza atunyitwo muka no eke havo mukerugo gukira indo rume muguruki biyo ngika damage ni mundu rume mutunye muka kana muime aimetwo irio ici ho irio ya gwite kuhoerwo mundu ucio akawe muguruki irio irio ya gwite kuhoerwo ndu ime irio agurukaga wona agita na kuwa ati ati ni murumani ti murumani akiguithagia ibuyu akiguithagia ibuyu tiguaga guku gutiri akiri ng'ombe ciakwa muriaga tie ciragia inyue na guti kindu kiramu kaundu kanikani nikio mundu riu nikio ndigiri oreragio na matamu nikio mundu akaga ati ni uyu njikiona ndekite hindi wengira ati ndu wekite wa bata utugetiri topic ile tondu ni nene biu na ndona ni tukumiaria hindi ingi atirere gathuri kamwe kaigitwo ndigiri kaio ndigiri aria kaigite ri akendia kwendia guoya nie uria wena ndigiri yakwa muga gucokia gwika uria ndekite messes utikundu gwitagwo messes no andu maracia ati akite messes makira na ikite atia we uyu ni acokerio ndigiri ni mamenyete iyo no ni cowboy moy makimuhorera uyu areire thina muticokie ndigiri agicokia ekite messes yacokio ageikarira amutire thoni mukoya ndigiri yakwa ingieka uria ndekite messes akiurio muthuri ni atia wekite messes amarorio akimera ndathiite maguru ti undu wa batakite ali atawakinya ndigiri niguthie maguru akire ti ndigiri ne mbarathi ndu makimenya ti undu wa batakite no hindi ingi aiyetwo agithie maguru wona ti undu munene otherwise I'm happy ino topic mutugati ni topic very broad I tell you na ni topic njega na riu ni ndagia na ciuria ingi ngikuria atumia aria mathiaga kwigura atumia aria mathiaga kwigura na wewe hau hihi no wende tuurie ciuria ici kana ni uraigua ni hari kindu ngienda kuria mutungatiri na we hihi no uko wina kiuria giaku we mwene ungienda kuria kiuria kigie kugurana itikira kutuhurira thimu itikira kuhurira mutungatiri thimu itikira kumuhe kumwariria ona no akuhe appointment muikare thi mwarie no mutigugiikara thi o uguo mundu wa Ngai ni akenda gukinyua gacai hindi ria gikarite thi tondu gukiri na heho no ningi Ngai ni mwega tondu mutungatiri atu nake ti muchoyo na ni mundu kwenda nginya guthondeka society koguo ngikona kiuria giaku kana uritu fulani kana hihi ni urona kwina maundu makwa mathukite handu na no gukorwo mathukire ni tondu wa undu uyu itikira kwaraniria hamwe na ithue na muno mwaranirie na mutungatiri tondu niwe wina ugi na umenyo wa maundu macio ngwenda mutungatiri uhene namba yaku ya thimu nigetha topic ino no tukumiaria hindi ingi ni ndona ta yaciara topic ta ingi ithatu kana inya na no tuguciaria nginya tutigirire ni twahinya keti ndaigua hoye na rutha rwa kuhe rutha hoye mwathani twagutia ni tondu wa nderetie no twaria ni tuwe andu aingi mena uritu we niwe anja ya maundu na ndarathima muthikiriria wothe ukuigwa nyamu ino arohota guteithika na share video ino nigetha andu aingi Ngai witu mateithike ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahona twetikia na tuwe kavana thakame ya Jesu ona ithu twaheana uhoro amen bas namba ciakwa cia thimu 0723 24 11 20 0723 24 11 20
Thengio muno mutungatiri-ini tondu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithui na guturuta maundu maya maritu uguo. Muthikiriria witu ungikorwo wi hau hihi na no wende makiria ma kuigwa ndeto ici itikira kwariria mutungatiri na oho no unjaririe ona ungienda gucemania nake ni tugukena muno. Ngai witu akurathime na namba ciakwa cia thimu itiri iracenjia ni 0722 278742 0722 278742. We ota subscribe tetikira gu subscribe Kate Jijo official o share o comment no like na nigetha tuhote guthie na mbere. Ngai amurathime na mwike wega o nginya hindi ria turicemania video-ini wenge mwikwo wega ni Ngai. Shalom shalom shalom. Amen.